Gĩcigo-inĩ kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo tũrakora gĩkundi gĩkĩ kĩa aciari matanyihĩire 200 arĩa ciana ciao iciarĩtwo irĩ na thĩna wa kwaga njĩra ya kĩoro. Na ũndũ ũyũ nĩ watwĩkire mũrigo mũno harĩ ithuĩ na tũkĩona ta atumia nĩ tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũndũ mũgeni mũno, andũ aingĩ matiwũĩ. Elizabeth Mwega ũrĩa niwe mwambĩrĩria wa gĩkundi gĩkĩ augĩte wagi wa ũmenyo igũrũ rĩgiĩ mũrimũ ũyũ ũtigaga aingĩ ao mamũkĩtwo nĩ andũ ao o nginyagia gũcũngĩrĩria amwe ao kũrika mĩrimũ-inĩ ya meciria. Athuri aitũ matiratu understand na ũrĩa etĩkĩra gũikara nawe nĩ ũndũ wa depression, mũthuri ũcio akaingĩrĩra njĩra ya kunywa njohi. Ningeomba wanaume ambao wanawapiga wanawake wao kwa sababu ya hii ugonjwa ya stoma, ama wanawaacha ama wanawatupa, ningewaambia kwamba huu ugonjwa ni treatable. Miaka 3 unakuwa uko sawa. Maneiba maitũ matiratu understand. Rĩrĩa ũranĩka nguo mara ma mwana menja, mũndũ ũcio ũkaigua kiuga mũtumia ũcio mũtikanĩkage nguo nake tondũ mũrimũ ũcio nĩ agũkũgwatia. Nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, stoma ndĩgwatanagio. Hamwe na mathĩna mangĩ aciari aya mageragĩra nĩ ngarama nene ya ũrigiti, kuona ciana ici cibataraga gũthĩnjwo na gũthũrimwo mahinda kwa mahinda. Ciana ici citũ nĩ ithiaga surgery 3. Ya mbere nĩ kũrescue mwana agatũrĩrwo karima haha, mwana ũcio akambia gũthiĩra kĩoro haha. Ya kerĩ nĩ tũcokaga wodi thutha wa mwaka ũmwe, ningĩ tũgathiĩ tũgathondekerwo njĩra artificial ya mwana gũthiĩra kĩoro. Na ya gatatũ nĩ tũthiaga ya mũico ĩtagwo closure, tukahota kũhingĩrwo ciana citũ na kĩoro gĩkĩ gĩkarorio kũrĩa gĩbatiĩ. No haha process ĩno nĩ process ĩthiaga ta mĩaka 3 na nĩ process tũrũmagĩrĩra kliniki na nĩ process nditũ. Ona gũtuĩka mũrimũ ũyũ nĩ ũhonagwo, aciari a marauga ndikoragwo ĩ thabarĩ hũthũ. Na agĩthiĩ process yothe nĩ ekĩtwo operation 7 na akagĩa na ũhoro wa Ngai kũmũhonia kũgerera mandagĩtarĩ aitũ wa Kenyatta. Nĩ matwĩkaga maũndũ mega tondũ andũ acio Ngai nĩ amahete ũgĩ wa igũrũ mũno. Mary Njeri ũrĩa nĩ nyina wa mwana ũrĩ na thĩna ũyũ augĩte indo iria mabataraga na makĩria mĩhuko ya mathugumo na kĩoro ĩrĩ na goro mũno na uguo kũritũhĩria aciari ya mũrigo wa ũreri. Juu kupata hiyo bag moja unanunua 950. Sasa hiyo kupata bag juwezi mfuga pampers. Hapa ukimfunga pampers na mchoma. Sasa lazima utafute hizo bags za ulostomy. Ukona rĩrĩa mwana ũyũ witũ atarĩ na njĩra ya kĩoro nĩ agĩa na thĩna wa ngoro kana wa higo kana spinal cord, ukona no nginya tũthiĩ kliniki ya ngoro, kliniki ĩno ĩngĩ ya stoma, na ciana citũ cirĩ bado na fistula. Ukona nĩ tũrathiĩ kliniki nyingĩ. Ihoya rĩao nĩ kũrĩ thirikari nene na cia kaunti ciamũrage kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria ciana ici na oho gũteithĩrĩria aciari ao na kĩgĩna gĩa gwĩkũria. Tũgĩũka tũkĩambia gũthondeka thabuni, tũkĩambia gũthondeka beadwork, tũkĩambia kwĩruta gwĩka manicure na pedicure, tũgethondeka ithuĩ enyewe. Hau niho twambirie nigetha tuonage mbeca cia kliniki na mbeca cia thibitarĩ. Pia watu ambao wanapeana kazi, tafadhali kubalini kuaccommodate wa mama ambao wako na watoto wako na stoma ili tuweze kutengeneza jamii zetu. Na pia hizi kazi ndogo ndogo kama za kushona, kazi ndogo ndogo za ufundi, tungeomba serikali yetu iweze kuwapatia, ama pia watu ambao wanaweza kuwa na msaada wawasaidie ili wajifanyie hizo kazi. Gerifo Tera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana. Kumerogwa.